Ataaramu a ũgima wa mwĩrĩ maugĩte mogarũrũku ma rĩera marĩa marathi na mbere kuonekana gũkũ bũrũri-inĩ o hamwe na thĩ yothe nĩ ũgwati mũnene ũreyũmba harĩ ũgima wa mwĩrĩ, makinya ma naihenya mangĩaga gũtacũkio ndwari nĩ cikuongerereka. Makĩaria hĩndĩ ya kĩgomano gĩa kerĩ kĩa ũgima wa mwĩrĩ na ũgarũrũku wa rĩera kĩrĩa kĩrathi na mbere kaunti-inĩ ya Kwale kĩharĩrĩirio nĩ rũhonge rwa gũthuthuria wagĩrĩru wa ndawa KEMRI, ataaramu acio maugĩte kũrĩ na ũhũthũ mĩrimũ ta malaria, mĩrimũ ya maĩ ma gĩko na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na irio yongerereke bũrũri-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo mendekithĩtie mũingĩ na thirikari kũnyitana na kũgarũra mĩtugo ĩrĩa ĩracũngĩrĩria gũthũka kwa rĩera na kũhanda mĩtĩ nĩguo gũcokia bũrũri harĩa warĩ tene. We are seeing the great effect, the negative effect of climate change. The issues of new diseases occurring, issues of the flooding causing issues like cholera, we are now having issues of malaria, diseases that we were not even before, really, which we thought had actually gone away are now emerging because of the issues of climate change. We are seeing the effects it is having on the nutrition of our people, and it's having that nutrition. The problem also is the issue of the health of the communities that we serve. Because our farmers used to farm knowing that this is when the long rains will come, this is when the short rains will come. But those things are no longer there. So we have to reorganize ourselves, and we have to depend on scientists to tell us the way forward. And that is what we are doing. And we need the scientists to work on this, and the political leadership to make sure that they implement what comes out of this. Tunaweza kuwa na mwelekeo mmoja kama serikali, kama mashirika, ili tusaidie serikali kutatua haya mambo ya tuseme magonjwa yanayopatana na tabia nchi. Kile tunahitaji ni Wakenya milioni 50 kupanda miti 30 tu, na hiyo yote